monekete thiini wa icigo itiganite cia bururi uyu. Gakunyita ugeni nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a, turateithania na Nyambura wa Musha mwathiriri witu na njira ya ciiko. Tugakihoka ni warahukire thayo na muthenya waku ni muhoreru. Twitikirie twambiririe mohoro maitu. Gukirite kieha itura-ini ria Kabosha mwena wa Nyathuna kaunti-ini ya Kiambu thutha wa mutumia na ciana ciake ithatu kuhia na gukwira nyumba-ini iria maraikaraga utuku wa gukia umuthi. Kuringana na ikari, kihumo kia mwaki ucio gitire kiramenyekana, makiuga ona gutuika ngari ya kuhoria mwaki ni ikinyirie gutire kindu kihotire kuhonokio hindi ya mutino ucio. Wandikitwo wa Boi wa Njuguna na riboti no ya kieha. Ituria kieha na ihoru nicio ikirite itura-ini ria Kabosha mwena wa Nyathuna Kabete kaunti-ini ya Kiambu thutha wa mutumia na ciana ciake ithatu kuhofanirio ni mutino wa mwaki mari toro utuku wa gukia umuthi. Aciana ni mutumia wa ukuru wa miaka 40, muiritu hamwe na imwana igiri na mahofanirio ni mutino ucio thiini wa nyumba ya mabati iria maraikaraga. Ikamenyeka kuma thaa 8 tondu wambire nyumba yambire kuhia yahia niguo nyumba mwene neighbors niguo aiguire muiru wake na aje kugabu twarije kuhoria mwaki tuingirie thiini na twathiururukane tukorire meri iri ya tuhi twiri witagwo Paris na ciana ciake ithatu emwiritu urakoretwo college mwanake wi secondary school na kamwana kau kanini karagithia grade 5 koguo tukorire mirina. Kihumo kia mwaki uyu ona gukiri uguo gitire kiramenyeka, aikari magitariria ona thengia wa ngari ya kuhoria mwaki gwikinyia gutire kindu ona kimwe kihotire kuhonokio hindi ya mutino ucio. Nimahite na muhira munene muno makiria to tigari hihi ni kurora thaithi ukona hihi uria mundu araiganaga ndungihota kumamenya ati umenye onu kana nu na matwara kuria mochari thogoto na makiigwo kou. Ni ndeto ikiritwo mukonde ni county commander wa borithi gicigo-ini giki Anthony Bogo uria wiranire uthuthuria wa kumenya kiria gicungiriirie mwaki ucio ni wambikitwo riri miri ya aciana itwaritwo mochari-ini ya thogoto. Tondu mirango ikihingitwo na thiini uria andu acio marakomire na no turie borithi korwo metikira gwika uchunguzi na ihenya. Tutikwenda kururu sabotage no, but we cannot kuga ati ni sabotage tutiui. Tungiuga borithi metikire gwika uchunguzi na ihenya kumenyeke kana hari undu mangituteithia cause of the fire. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni wa Boi wa Njuguna. Mubunge wa Githunguri Gathoni wa Musha ni hetete guthie na mbere na kuruta thirikari mahitia haria hothe arionaga igithie mugaru na ciraniro iria mereire muingi kuona ucio ni mwihitwa mareire hindi ya kampeini riria meranire kugacirithia mirutire kana miturire ya muingi wa bururi. Akiaria na njira ya imwe kwa imwe na ceceni ya Kameme TV, Gathoni ona thengia wa murugamo uyu ona thengia wa murugamo uyu wake kumucungiriria gutungio mitangiko mingi na kuhurwo bara ni ya kiuteti, ndari hindi aguthikiriria kana agwitikira kuguoyohio. Ndaregania na watho wa finance bill. Proposal yarehirwo kuria bunge ni president tondu arehaga proposal kana ihoya kana mendekithia agatwira riu hitukiai ni ndamiregire ni tondu nironaga mendekithia mari arehire ni mekuhatiriria Wanjiku wakwa uria unjikagiria kura kuria Githunguri na Wanjiku wa Githunguri na Wanjiku wa Kirinyaga matitiganite na hanene. Wanjiku wa Githunguri na Wanjiku wa Laikipia matitiganite na hanene. Ngiona nyamu ino uria yarehwo ni gutuhatiriria na nie ngimirega na ndamirega ni muwe wega ati ndi umwe waria mombanirwo bururi uyu na ndigutigira kugo go tondu ni uhoro wa ma. Ngiumbanirwo na no nyumbanagirwo nginya riu ngiukirirwo muno no aria manjukagirira matianjukagirira ni tondu ni maramenya uria ndiroiga tiguo, manjukagirira ni tondu ni maramenya iyo ni siasa na marenda makorwo mwena mwega wa siasa. Ndi umwe waria mataiganirite ni maundu maria thirikari yatwiriire tondu ndi mahingitie
nama president witũ tũramũthuria na wendo mũnene, tũramũhĩmbĩria na wendo mũnene, twariraga maithori tũkĩmũhoera nĩgetha ahotane. Wendo ũcio tũrĩ onaguo, no nĩ tũkwenda kuona macokio ma wendo. Ũngĩenda mũndũ nake akuonie nĩ akwendete rĩ, rũgendo rũu nĩ rũhũthaga. Ũngĩenda mũndũ nake akuonie ta ena kamithi kawendo-inĩ gaka rĩ, thabarĩ ĩyo nĩ ĩritũhaga. Thabarĩ ya Mount Kenya nĩ ĩraritũha tondũ wendo ũrĩa tuonirie president naguo tũkĩmũhe kura, wendo ũcio nĩ tũrona tũrabaca. Tondũ oka gwitũ, okaga kanitha-inĩ, oka kanitha-inĩ aragia maũndũ na ihenya tondũ tiwe mwene igongona nĩ rĩa mũbishofu kana akidikoni kana akibishofu na ti gwake. Koguo aragia maũndũ na ihenya athiĩte, no kuma thurwo ndarĩ oka twaikara ũrĩa twaikarĩte harĩa Limuru. Ndereti ĩyo ya Gathoni wa Moshombo gũkorwo kĩmĩamũkĩra thaa 3 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa Mohoro na njĩra ndikandikĩru makĩria. Tũkĩhũgũkĩra riboti ĩngĩ nĩ atĩ atongoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ morĩtie thirikari nene gwĩka mĩtũkĩ nĩguo kũhe aikari a South Ngariama taitũ cia mĩgũnda yao nĩguo wagagu ũrĩa ũkoretwo ho ũthire. Matongoretio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa gavana Peter Ndambĩri hamwe na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Mwea Alfred Nderitu. Atongoria aya maugĩte mĩgũnda ĩno nĩ yagairwo na kĩrĩa mũingĩ wetereire no taitũ ciao. Nĩ maugĩte ũheani wa taitũ kũrĩ ene mĩgũnda ĩno noyo njĩra ya mũmwe ya kũnina njũkanĩro cia mahinda kwa mahinda ciĩgiĩ mĩgũnda ĩno. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kĩarie nĩwe na riboti ĩno. Aikari a mũgũnda wa eka 17,000 mwena wa South Ngariama Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga makoretwo na wetereri wa kũheo taitũ cia mĩgũnda yao nĩguo makorwo makĩrĩma mĩgũnda yao matarĩ na wagagu. Matongoretio nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Mwea Alfred Nderitu maugĩte mĩgũnda ya South Ngariama nĩ yagairwo na ũguo aikari matige kwĩrwo mĩgũnda ĩno nĩ ĩragaywo rĩngĩ. Gũkũ twaingĩrire 1999 na nĩ kwagairwo na gũtirĩ mũndũ toĩ beacon ciake, no makorirwo nĩ marenda gũka kũmenya beacon yaku ĩha no ti kuga nĩ mekũgaya rĩngĩ. Nĩ maigua? Na andũ acio marabanga ũguo nĩ thirikari ya Ruto marathũkia, marenda tũnyarare Ruto. Ũrĩa warĩ mũnini wa gavana Peter Ndambĩri augĩte cira nĩ wahandĩtwo igoti-inĩ na igoti rĩgĩathana ene mĩgũnda ĩno ĩthũrimwo rĩngĩ na ene maheo taitũ ciao. Na rĩu igoti nĩ rĩraugire adjudication process Ngariama ĩthiĩ na mbere. Wewe mũracindana nao? Mũracindanĩra mũgũnda waku nao? Arbitrator oka ku arbitrate between you and who? Oka kũgania kana kũrete ngũĩ ĩtebo. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ĩkoretwo mĩhang'o-inĩ ya gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wamũkĩra taitũ ciao. Gavana wa igũrũ akiuga nĩ mambĩtie mĩhang'o ya gũthũrima maratathi ma ene mĩgũnda ĩno, no cira ũgĩtwarwo igoti-inĩ kũrũgamia mĩhang'o ĩno, no cira ũyũ weherio, mĩhang'o ĩno nĩ ĩgũcokereria. Twetereire kesi ĩyo ĩthire nĩguo tũcoke gũkũ tũbeane title deeds, na ũhoro ũyũ nĩ nyandĩkĩire nginya mũtongoria wa bũrũri na ngamwarĩria, na kwĩna ũrĩa tũrabangana na Ministry of Lands tuona ũrĩa tũgũteithia andũ maitũ. File zenu zote, file cianyu cio ciĩ safe. Athuri aya mokĩte kinya wabici gwakwa makona file ciothe cia mwaka wa 2009 na nĩ file ngũrũ na iro vandu barĩkũ. Rĩu atongoria aya morĩtie thirikari gwĩka mĩtũkĩ gũthũrima maratathi ma ene mĩgũnda ĩno maheo taitũ kuona mĩgũnda ĩno nĩ yagairwo. Na ũrĩa wabero mũgũnda no ta ũrĩa wabero mũgũnda kũrĩa gwitũ Ngariama na ũrĩa ũngĩ akĩbeo mũgũnda kũrĩa Inoi. Gũtirĩ na ngũrani ya mũndũ ũrĩa abetwo mũgũnda South Ngariama na ũrĩa abero kũrĩa Inoi kana akĩbeo kũrĩa Kĩnĩ. Taitũ citũ ciĩke atĩa? Ciume. Twĩ hamwe? Na Ruto ndageterere twĩke demonstration. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Gitau Wainaina wa Kĩarie.
Aya aciari atongoria oro hamwe na nyititemi sekta-ini ya githomo kuma gicigo-ini kia ubunge gia Subukia kaunti-ini ya Naikuru ni moritio gwetha njira itiganite cia kwariria arutwo a thukuru cia muthingi oro hamwe na thukuru cia secondary niguo kumatara na kumonia bata wa githomo. Ritana riri riikitio ni mwonjoria Hussein Dida kuma mwena wa Subukia na uria ni mwambiriria wa gikundi kia Hussein Dida Foundation na kiria kiheanaga uteithio wa bithi kuri arutwo aria maraingira form 1 na matire na uhoti wa kibesha. Thutha wa arutwo mathukuru-ini ma muthingi na ma thekondarĩ kuma gĩcigo mbunge gĩa Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru ukorwo mategwĩka wega mathomo-inĩ kwa ihinda iraya, mwonjoria na muteti kuma gĩcigo gĩkĩ Hussein Dida nĩathingatĩte anyititemi gwetha kĩhonia gĩa kũrirũkia maumĩrĩra ma gĩthomo mwena ũyũ, kuona mathukuru nĩ make na njĩra nene ĩndĩ arutwo matiĩkaga wega. Virginia Waweru, umwe wa arĩa mateithagĩrĩria gũkũrana ciana iria irĩ na mabataro mwena ũyũ wa Subukia, akiuga gĩkundi gĩkĩ kĩa Hussein Foundation nĩ kĩhete mwĩhoko ciana nyingĩ mwena ũyũ, kũrĩa ciana makĩria ma 100 nĩ ikũgunĩka mwaka tũrorete harĩ kũingĩra thukuru-inĩ wa thekondarĩ. Tũcagũrĩte ciana biũ, tũkĩhoya Ngai atũhe ciana iria biũ irenda kũhoteithio, na nĩcio icio tuoete na nĩcio ci haha. Tuthiaga tũgakinyĩra tukona rigo ria athire form 1 rikana ugu areka na tukona ni marathi magithiana na mbere tondu ni twakenira mahinda maria muhecimu wambiriirie ri augire araingĩria ciana nigetha nacio kuu kungi Ngai oke aciteithĩtie okorwo ni basari ikamakora kuu tondu ni andu matehotete. We need to start what we call an endowment fund, and then we stop using our name kama Hussein Dida Foundation. We call it like Subukia Constituency Education Endowment Fund. Gikundi gĩkĩ kĩheana ũteithio wa bithi kũrĩ ciana cia ndigwa arĩa maumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩna ũkĩa. Faith Jerry akiuga mena itanya gikundi gĩkĩ nĩ gĩgũkorwo kĩrĩ kĩa ũguni kũrĩ ciana mwena ũyũ wa Subukia kwa ihinda iraya. Tukiona nĩ wega tũteithie ciana icio kũingĩra form 1 tondu mathi form 2 ni maheagwo bursary ya county government, ni maheagwo bursary ya CDA ya national government. Tukiona maremagwo ni kujoin form 1 tondu hindi yo gutikoragwo kaingĩ ni matiheanaga. Tugithie ground tugietha ciana cia ndigwa, tugietha ciana cia andu mena wonje, tugietha ciana cia single mother, tugietha ciana cia andu poor. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Tugithi na mbere mũndũrũme ũmwe nĩ ambĩkĩte thabarĩ ya kwambata kĩrĩma kĩa Mount Kenya akĩhũthĩra mathaa 10, ũndũ ũrĩa ũtarĩ wahanĩka itanya inene arĩ kũgacĩrithia kambeni ya gũthaĩtĩra kĩrĩma na mũtitũ wa Mount Kenya. Patrick Kuria ũrĩa ũkoretwo akĩambata irĩma kwa ihinda rĩa mĩaka 15 atanyĩte gũteithĩrĩria ũhandi wa mĩtĩ 50,000 mwena wa Mount Kenya nĩguo kũgitĩra njũĩ, barafu oro ũndũ ũmwe na nyamũ cia gĩthaka. Nĩ riboti ya mwanya ĩrĩa tũharĩirio nĩ mwandĩki witũ Gitau wa Wanjiko. Kwa mĩaka 15 Patrick Kuria akoretwo akĩambata irĩma gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. No mũthĩ magũrũ-inĩ ma kĩrĩma kĩa Mount Kenya tũgacemania nake mĩhang'o-inĩ ya kwĩharĩrĩria kwambata kĩrĩma gĩkĩ na mathaa manini gũkĩra mũtugo. Thaa ici nĩ thaa 10:15 na nĩtũrahope kwambia kwambata kĩrĩma thaa 11 na mathaa ma 10 nĩ kuga tũgĩkinya kĩndũ thaa 9 tũgũkorwo tũcokete haha na tuone nĩtwahota kwambata kĩrĩma na nĩtwahotana. Kuria ũrĩa nĩ mũciarwo wa Mau gĩcigo-inĩ kĩa Rift Valley ahithũrĩtie we na aruna ake mambataga irĩma arĩ njĩra ya gũthomithia andũ bata wa kũramata marĩa matũrigicĩirie. Many would ask, why should you toil at night, sometimes in the rain, with the rocks and all that, to climb mountains? Or why Mount Kenya today? Mount Kenya is a major water catchment areas, and it is actually among the top 5 that we have in Kenya. Niĩ ndarereirwo kũndũ gĩtagwo Mau Forest, Kuresoi, na utari ithuĩ twakũraga nĩ ũkuona njũĩ citũ cia kuona maĩ matheru biũ na maĩ mau nĩmo twanyuaga. Rĩu ũngĩrora njũĩ ciothe cia gũkũ gwitũ Kenya gũtirĩ rũĩ rũkoragwo na maĩ matheru, maĩ mataga makorwo mahana maria
makorwo mahana ndoro. Mount Kenya nĩkĩo kĩrĩma gĩa kerĩ na ũraihu gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika na mita 5,199 thutha wa kĩrĩma gĩa Kilimanjaro kĩrĩa kĩna ũraihu wa mita 5,895. Tũrageria gũ summit kĩrĩma gĩkĩ kinya handũ hetagwo Point Lenana na mathaa 10. No marĩ thabarĩ ĩno yoyaga thikũ 4 nginya 5. Kĩrĩma gĩkĩ nĩ gĩtumĩro kĩa agendi nĩ makiri ma nyamũ cia gĩthaka, nyoni na mĩtĩ mĩthemba mĩingĩ, na nĩ gĩkĩ kĩhumo kĩa njũĩ nyingĩ iria cithereraga kaunti-inĩ iria cigĩthiũrũrũkĩirie. Nĩ challenge itũ ya kerĩ mwaka wa 2021 twario gũkũ nĩyo twamĩtĩte 12 hour Mount Kenya challenge. Iyo nĩ twahotire kũhanda mĩtĩ 1,000 ĩrĩa twahandire gũkũ Mount Kenya. Mweri wa 7 nginya rĩu nĩ tũkoretwo tũnyitanĩire na cukuru ta 8 ũguo, na already mwaka ũyũ tũhandĩte mĩtĩ 3,000, na rĩu target itũ ona gũtuĩka tũratarget mĩtĩ 50,000 already nĩ tũhotete gũsecure 25,000, na mĩtĩ ĩyo kuma wiki ĩroka nĩ kwambia kũhandwo gũkũ forest ĩtagwo Marania. No mũtitũ wa Mount Kenya no ũrĩ wa kĩguni ũkoretwo ũrĩ hatĩka-inĩ nĩ ũthũkangia wa mĩtĩ ya mbaũ na makara, ũguĩmi oro ũndũ ũmwe na mĩhang'o ĩngĩ ya ũrĩmi. Kuo barabu kũgũa tuge nĩ gwagũĩte kuma rĩrĩa ndambire kwambata kĩrĩma, no ũcio nĩ ũgwati mũnene tondũ ũguo nĩ kuga kĩrĩa ũrugarĩ nĩ ũraingĩha mũno rĩera-inĩ, na nĩguo rĩu waingĩha ũgatũma barabu ĩmelt. Na rĩu barabu wona ya melt nĩ kuga o ũrĩa barabu ĩrathiĩ na thĩ kũnyiha noguo kĩrĩa rĩera rĩrathiĩ na mbere kũhiũha, na rĩu ĩyo nĩyo tũgĩrĩire mũno gwĩka atĩ kũhanda mĩtĩ nĩguo tũcokie ũndũire wa tene. Nĩguo gũthaitĩra mũtitũ ũyũ Kuria na Aruna ake makehumba wĩigĩrĩrĩki wa kwambataga kĩrĩma gĩkĩ arĩ njĩra ya gwetha mĩtĩ na gũthomithia arutwo bata wa ũthaitĩri. We are in Mount Kenya today with Patrick Kuria, a veteran hiker. I will be setting pace for him among other fellow hikers who are here with us today. This is not our first mountain. We have done several mountains in Kenya, East Africa and the world over, not forgetting the great Everest. Thutha wa gũtigana nake mathaa ma kĩroko, Kuria gatiriha thabarĩ yake gũkũ bamĩrĩ na arata magĩkenerera ũhotani wake. Twambata irĩma twaracemania na nyamũ, ta rĩu already nĩ twambata kuma Sirimon tuoka handũ haretwo Old Moses. Gacĩra gaka ũgĩthiĩ magũrũ twanacemania na njogu na mbogo, no rĩu wacemania indo ta icio wagĩrĩirwo o gũcihe njĩra ciambe ihĩtũke, tondũ maita marĩa maingĩ mũcemanagia nacio ikorwo ikĩhĩtũka barabara. Rĩu mũngĩikara thĩ mũciĩre hĩtũkai, ciahĩtũka na inyuĩ mwenderee na thabarĩ, mũtingĩorania na nyamũ icio. Ona gũtuĩka thabarĩ yake ĩtũmĩrĩte mathaa 12 mũgarũ na mathaa 10 kũrĩ we nĩ ũhotani. Ũmũthĩ rĩrĩa kũrĩa kĩrĩma gĩkĩ ũrĩa kĩnyonetie kiuma bit challenging than the normal gũkĩra mĩaka ĩrĩa ĩngĩ njũkaga, nĩ ũndũ wa ũngĩona ona mature mahana thaa ici, it's a bit crowded, na ũmũthĩ gwatinda gũkiura by the way, ona tũkĩambata nĩ tũkuragĩrwo, na kũrĩa igũrũ kwĩna snow nyingĩ mũno, koguo wakinya kũrĩa igũrũ no nginya ũthiĩ kahora nĩguo ũhote gwĩka atĩ kũhĩtũka iria ciĩna snow, na snow nyingĩ harĩa ũgĩthiĩ gũkinya gacũmbĩrĩ ga kĩrĩma. Ngĩribotera Kameme TV kuma mũtitũ wa Mount Kenya, njĩta Gitau wa Wanjikũ. Nĩ ngatho Gitau wa Wanjikũ nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, meharĩria ma kũnyita ũgeni mwaka wa 2024 nĩ manyitithĩtio Thing'a kĩharo-inĩ kĩa Mama Ngina Waterfront Drive na ituri-inĩ ngũrani cia ikeno kaunti-inĩ ya Mombatha. Honge cia ũgitĩri ikĩranĩra ũgitĩri wa kũigana hĩndĩ ya mambura maya. Ndegwa wa Gathũngũ nĩ mwandĩki witũ na arĩ kĩharo-inĩ kĩa Mama Ngina Waterfront Drive akĩaranĩria na minista wa wonjoria thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha nĩwe Mohamed Osman. Tũnyitanĩre nawe Ndegwa kwa ihinda rĩrĩ tũkĩigua ndũmĩrĩri ya minista Mohamed Osman na ũgĩtũtarĩrie meharĩria ũrĩa marakĩnyitithio Thing'a ma kũnyita ũgeni mwaka wa 2024.
Thengio muno Gathoni wa Ng'ang'a wiko studio gathie na mbere na kunyamukira na njira njega muno makiria kuma mwena wa Gicũa-inĩ na makiria nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha na hatiri undu tangaja tati a Kenya no mathiete na mbere na kwĩyumĩria na njira nene mwena wa Gicũa-inĩ orĩrĩ meharĩrĩria magũkũngũĩra kana kũnyita ũgeni mwaka wa 2024 mathiete na mbere na kũnyitithio thinga kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Mama Ngina na makiria nĩ thĩinĩ wa ũnyitanĩri na thirikari ya kaunti ya Mombatha kũrĩa meranĩire atĩ nĩ megũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia ũgitĩri kĩharo-inĩ gĩkĩ nĩguo a Kenya arĩa mokĩte mwena wa Gicũa-inĩ magakorwo na ihinda rĩa gũkenerera kũrũhia na kũrũga mwaka ũyũ twerekeire na kahinda gaka twina minister uria rugamirire wonjoria na ugendi thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha hana ithuĩ na ni ngwenda atutaririe hihi meharĩrĩria maya makinyĩte kuna hihi meharĩrĩria hihi ma ugitĩri mahana atĩa. Na asante sana waziri, karibu hapa Kameme TV. Ningeomba pengine utuelezee mipango ya kufanya sherehe ya kuruka mwaka iko vipi? Shukran Kameme, nafikiri ndio tumefikia kilele chetu. Kesho tarehe 31 kutakuwa na governors firework ambapo ndio tutaadhimisha mwaka mpya 2024. Tutakuwa na pia waimbaji kutoka Mombasa hapa hivi. Tumesema mwaka huu lazima tukuze vipawa vya vijana wetu, musicians wetu kwa talenta zao. Kwa hivyo tunaamua kesho ambao watatumbukiza watu watakuwa ni vijana wetu hapa Mombasa. Kuanzia usiku watakuwa vijana. Na mchana pia vile tunaona hizi sherehe ambazo zimeendelea kwa siku 5 vya kula vya Swahili nini na nini, tuna michezo inafanyika. Ndio kesho tutamaliza, ndio kilele cha kesho. Na pengine mtu ambaye anakuangalia kwa Kameme TV na pengine anapanga kuja Mombasa pengine leo ama kesho, pengine na nimeona kuna baadhi ya tamaduni ambazo zinaonyeshwa upande ule wa pili, pengine utamwambia vipi, ni nini ya kujionea katika uwanja huu wa Mama Ngina? Nikwambia kwamba mwaka huu tumekuwa na theme nyingi sana kuanzia tarehe 25 tumekuwa na cultural day, pia tumeweza kuleta makabila tofauti because Mombasa ni cosmopolitan town. Tumeweka ile culture zote zimetumikizwa hapa hivi. Na sana pia tumeweka wanabiashara wadogo wapate nafasi pia ya kuuza, na pia wageni ambao wanatoka nje pia wapate at least kuangalia chakula ambazo zinatengenezwa Mombasa. Naam. Na pengine tukiangalia masuala ya usalama, pengine nyinyi kama kaunti ya Mombasa mmeshikaje kufanya kazi kwa karibu na idara ya usalama? Tulikuwa na meeting kuanzia jana, ni kitu ambao mazungumzo ambayo tumeyazungumza sana. Usalama wa watu ni muhimu sana na tumehakikishwa na national government na security organs ya kwamba usalama utakuwa hali ya juu. Majeshi pia vitakuwa na roli karibu 3-4 za jeshi zitawekwa hapa hivi. Sisi kama Mombasa County inspector karibu 200 watakuwa hapa hivi. Polisi pia wamejitolea kwamba kesho kutakuwa na patrol kuanzia kesho saa 3 asubuhi mpaka turuke mwaka. Kwa hivyo tunahakikisha wananchi wa Mombasa na wageni ambao wamekuja usalama umeboreshwa. Yeah. Asante sana kwa kuongea nasi hapa Kameme TV. Asante sana. Naam, mwiroreri wa Kameme TV na Gathoni wa Ng'ang'a no waigua meharĩrĩria ni mathiete na mbere na kũnyitithio thinga nĩguo gũtigĩrĩra atĩ igongona kana mambura ma kũrũga mwaka kĩharo-inĩ gĩkĩ nĩ magakorwo ma kũgacĩra o ũndũ ũmwe na gũkorwo na riri na makĩria kũrĩ ageni arĩa mokĩte mwena wa Gicũa-inĩ, tũkĩririkana atĩ nĩ kũrĩ na monanio ma ũndũire o ũndũ ũmwe na ũrugi wa irio cia ũthweri-inĩ marĩa mathiete na mbere na kuonanio kũrĩa ageni arĩa mokĩte gũkũ no iria irugĩtwo nĩ athweri marakorwo makĩrahĩra na gwĩtuga nacio mwena ũyũ wa Gicũa-inĩ. Na rĩu tũgĩtaraga atĩ no mathaa 35 matigarĩte nĩguo tũkorwo tũkĩnyita ũgeni mwaka wa 2024 nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwĩra mwĩroreri wa Kameme TV ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na kwĩgariũra mwena ũyũ wa Gicũa-inĩ. Na rĩrĩa mambura maya magakorwo magĩthiĩ na mbere tutigacererwo kwĩra mwĩroreri wa Kameme ũrĩa maũndũ mahana. Gathoni wa Ng'ang'a gũkũ ũguo nĩguo maũndũ mahana na ndauma haha nĩ ngũkorwo ngĩriũnga thĩinĩ wa hũgũrũrũ cia iria rĩa Indian Ocean na kuonyone hihi maũndũ mahana atĩa na gũkũ ndũngĩkĩriũnga ũguo ũtarĩ na kĩndũ wĩgwatĩire guoko tondũ nĩ kũrĩ na maĩ ma madafu. Koguo Gathoni wa Ng'ang'a njokie mwaro kũrĩ we wĩ kũu studio.
Nĩ ngatho nyingĩ mũno makĩria mwandĩki witũ Ndegwa wa Gathũngo nĩ gwĩtũmenyithia meharĩria ma gũkĩiyũkia mwaka wa 2024 no marakĩnyitithio thing'a kaunti-inĩ ya Mombatha na kũrĩa mambura maya magakorwo magĩtabanĩrio kĩharo-inĩ kĩa Mama Ngina Waterfront. Tũgĩtigana na riboti ĩyo rĩu tũgĩtiriha ekwĩrwo erĩ arĩa mekũiyĩte ng'ombe itũũra-inĩ rĩa Gakonya wadi-inĩ ya Gaturi mwena wa Kĩharũ nĩ maroragirwo nĩ mũingĩ na mĩrĩ yao ya mundio mwaki utuko wa gũkĩa ũmũthĩ. Onayo rori yuma na ng'ombe inya iria erekwĩrwo ciuma cia ũici nĩ mundirio mwaki hakuhĩ na rũĩ rwa Mathioya barabara-inĩ ya kuma Murang'a gũthiĩ Sagana. Kũrũmĩrĩra gĩko kĩu OCPD wa Murang'a irathĩro Mĩrĩ Waku augĩte borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa gũkũrana arĩa mekũiyĩte ng'ombe icio arĩa ni hamwe na ekwĩrwo arĩa moragirwo na mĩrĩ yao ya mundio mwaki. Ndauga mbu hĩndĩ ĩrĩa njugire mbu andũ itũra nĩ metĩkire na mamĩbuata na hĩndĩ ĩrĩa mamĩbuatire nĩ monire ngari yaumĩra na harĩa yumĩrĩire nĩ honekire andũ erĩ macomokeire hau manyitwo na macinwo. Andũ acio hĩndĩ ĩyo makũng'ang'anaga na gũcina andũ acio, ngari ĩrĩa nĩ ĩgũkuĩte ng'ombe nĩ ĩcokire yatambũrĩkana na arĩa mamĩonire mamĩbuata yarũmĩrĩrwo yanyitĩrwo handũ hetagwo Mathioya. Hĩndĩ ĩrĩa nyitirwo ng'ombe citũ nĩ cionekire hau na ng'ombe inya iria cuma thĩinĩ wa ngari ĩyo yakwa yuma ĩmwe hau. Arũme tũraraga twĩbangĩte tũraraga tũkĩũrũra itũra rĩrĩ na at least ũmũthĩ nĩ twabahatika ona okorwo kũrĩ mĩkora yora nĩ twahota gũcina ngari ĩno ũrona haha na no tuge tũtigũkoma na tũtitigĩte kũhĩtana mĩkora. Gũtirĩ hĩndĩ tũrĩtuĩka nĩ twakoma na ũngĩona gũtirĩ mũndũ wa itũra rĩrĩ ũtarĩ haha, andũ ti akenu. Na kulingana na hii lori ambayo imechomwa, kutoka hapo ndio tutaanza uchunguzi wetu, tujue lori ilikuwa ya nani, nani alikuwa anaendesha, na kutoka hapo ndio tutapata ujumbe kamili. Pia ningeomba wananchi wa eneo hili, kwa vile mhalifu angetoka mbali akuje kwa kijiji fulani kuiba ng'ombe, lazima kuwe na mmoja wao anashirikiana na wao kutoka kwa hiyo kijiji. Riboti ĩyo nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ, no tũkĩrĩ na mohoro mangĩ marĩa tũgũkorwo tũgĩkũhinyĩria na gũkũihũrĩra wona cihanda thaa ĩmwe na thaa ithatũ cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa mohoro matũra-inĩ na mũtambũrũko-inĩ wa mohoro. Tũgagĩkwendithĩria wĩroreri mwega wa tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithanagia na Nyambura wa Mũca mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Ngai wa muoyo akwendia kũrathime na kwandandũrĩre mĩhaka ya